wa mũingĩ gatagati ga kĩrathi gĩa CBC kĩrĩa kĩrathire junior high. Kũratuĩka wakorwo kwĩna kĩndũ kĩnene mũno nĩ ũnyihu wa arimũ, nĩ tondũ thĩinĩ wa thukuru cia mũingĩ nĩ kũrĩ na thukuru kũrĩa kwĩna arutwo 171 kũrĩa marathomithio nĩ arimũ erĩ, na ũgagĩtuĩka atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ nakuo kũrĩa thukuru cia mũingĩ kana cia andũ kĩũmbe kũrĩa arutwo 40 mena arimũ 6. Ũhoro wa kũhatĩkana irathi arutwo 60 nĩguo gũkoretwo rĩu gũgĩtuĩka atĩ nĩ marekora kĩrathi kĩmwe, o rĩrĩ gũbataire gũkorwo na arutwo 45 nĩgetha matuĩke atĩ nĩ mekũhota gũthoma na njĩra ĩgwete. Ũhoro wa indo iria marabatara nĩgetha mahote gũkinyanĩria gĩthomo kĩao, atĩ arutwo thĩinĩ wa private schools mena malaboratory, nĩ mahotaga gũthoma mathomo ma online, nĩ makoragwo na ũteithĩrĩria mateithagio kũrĩa mathukuru-inĩ makĩringithanio na aruna ao arĩa me thukuru-inĩ cia mũingĩ. Ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ marathoma, nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ arutani arĩa matũmĩtwo thĩinĩ wa thukuru cia mũingĩ atĩ matirĩ na gĩthomo na ũtaũku wa gĩthomo kĩrĩa kĩrabatarania gĩkĩ kĩerũ kĩrĩa tũragĩta competence based curriculum. Ici nĩ itarĩrio gũtuĩka atĩ ngathĩti ĩno ya A Nation nĩ mekĩte ũthuthuria kiumia gĩthiru kũrĩa makoretwo magĩthiĩ mathukuru matiganĩte, makona ũhoro wa wagi wa mabuku, ũhoro wa wagi wa irathi, ũhoro wa mũhatĩkano thĩinĩ wa irathi na wagi wa arimũ, na ũgatuĩka atĩ nĩ gũkĩrĩ na thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa mathukuru maya. Cia karatathi gaka ka mbere itambũrũkĩtio ga kerĩ oro ũndũ ũmwe na ga gatatũ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. No haha kĩanda nĩ ndakora Raila Amolo Odinga, mũtongoria wa mũng'ethanĩro wa kũrĩa kwa Azimio, atarĩ mũndũ mũkenu ona hanini, gũgĩtuĩka atĩ andũ arĩa mahũkĩte na magatuĩka atĩ nĩ maroneka makĩnyita President William Ruto mbaru, rĩu nĩ marauga nĩ megũthiĩ na mbere mathondeke gĩkundi kĩao kĩrĩa kĩroneka tarĩ gĩa kũrenga mĩri na gwĩkũra kuma ũtongoria-inĩ wa bamĩrĩ ya Odingas nĩgetha matuĩke atĩ nĩ mekũra.